Mary Lincoln nĩ atigĩte mafans na mashabiki ake megegeire nĩ ũndũ marĩkĩtie kũ notice thutha wake gũkorwo akĩamũrwo. Last Sunday was her ordination as an evangelist. Igongona rĩarĩ rĩa mwanya mũno, so many people in attendance, fellow Kikuyu celebrities, artists and ministers othe makĩyumĩria na gũkorwo magĩkĩra ũira mũthenya ũyũ, na Mary Lincoln officially agĩtuĩka evangelist. No thutha ũcio hena ũndũ mafans ake makorwo makĩ notice na ona nginya gũkorwo makĩmũria kaĩ kũrathiĩ atĩa. No mbere tukĩrora recent update on the Kimende landslide, kũrĩa kũrĩ ona andũ mataronekanĩte and families had been left grieving na magĩeterera kuona kana nĩ gũgũkorwo na any progress, endwa ao magĩthiĩ ona mbere gwethanwo nao. Na today, actually this minute, an update has been shared that mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩkĩtie kuonekana ũgĩthikũrio nĩ team ya Red Cross, na the update has been shared by Kenyanya, ũrĩa kũu nĩkuo kwao. Na in fact, when the landslide happened, no akorirwo akĩ update a Kenya atĩ ma hena mwenyeko wahanĩka kwao mũciĩ Kimende, na agĩkiuga, "Mwili wa mtu mmoja umepatikana, pole sana kwa familia, Kimende landslide," na agĩshare mbica ici ũrĩa aikari makorwo a witness as the body was being carried and being taken into the van, na akenya magĩkena nĩ kũigua there has been progress na mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ ona mbere. At least one person has been found na aya angĩ magĩthiĩ ona mbere gwethanwo nao. Pole sana to the family of the person who has been found. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩgegetie mafans a Mary Lincoln mũno. Mary Lincoln thutha wake gũkorwo akĩamũrwo, mafans ake aingĩ nĩ marakoretwo metereire mũno kuona kana Mary Lincoln nĩ egũkorwo akĩ update profile yake na gũkorwo akĩongerera rĩtwa evangelist to her name, tondũ officially she is an evangelist nao nĩ akĩamũrĩtwo officially. But to their surprise, Mary Lincoln ndacenjetie rĩtwa rĩake kana no gũkorwo akĩongerera rĩtwa evangelist. Her profile has remained the same, agĩthiĩ ona mbere kwĩĩta Mary Lincoln, na ona nginya arũmĩrĩri ake makĩingĩra comment section-inĩ yake na gũkorwo magĩkĩmũũria nĩkĩ atacenjetie kana gũkorwo akĩongerera rĩtwa evangelist to her name. Na mafans amwe ake already nĩmanjĩtie kũmwĩta Evangelist Mary Lincoln, no makĩgega kuona Mary Lincoln kĩ ndarĩ aracenjia rĩtwa rĩake. Na ona nginya fellow Kikuyu celebrity Wambui wa Njihia nĩ ũmwe wa arĩa morĩtie Mary Lincoln kana gũkorwo magĩkiuga nĩ maretereire mũno kuona akĩĩta evangelist, akiuga, "Who else is waiting for Mary Lincoln to edit and insert evangelist on her name?" Na thutha ũcio mafans aingĩ makĩyumĩria magĩkiuga nĩ ũndũ metereire mũno, but nonetheless magĩthiĩ ona mbere gũkũngũĩra Mary Lincoln as the newest evangelist in town, officially ordained.